Njĩtagwo Mbũrũ wa Ng'ang'a. Koguo ũhoro ũyũ wĩgiĩ mbeca atĩ gũkorwo arĩa marenda itĩ no mũhaka makorwo magĩthiĩ matũra-inĩ kũhe andũ mbeca. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tugĩte ona angĩkorwo tũtirĩ na mbeca nĩ tũĩ atĩ Akenya nĩ andũ ogĩ, na koguo ona angĩkorwo tũtirĩ na mbeca na tũtirĩ na mbeca cia kũhe Wanjikũ, ithuĩ nĩ tũĩ twathiĩ twamatwarĩra maũndũ marĩa magĩrĩire. Tondũ bata mũnene harĩ Wanjikũ nĩ ciana ithome, hĩndĩ ĩrĩa agũthiĩ thibitarĩ, maũndũ maya ma kũgiagwo SHA ndĩraruta wĩra, kana hihi ũkerwo maũndũ ma mbeca citiraigana, mau nĩmo maũndũ marĩa tũrenda kũrora mũno. Ũguo tũngiuga atĩ angĩkorwo mwana wa Wanjikũ nĩ arĩthiaga thukuru na akainũka arĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire hatarĩ gũtinda akĩgio akĩinũkaga, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrenda gũkorwo tũkĩona harĩ maũndũ-inĩ maitũ ta ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Koguo ingĩra Akenya atĩ rĩrĩa mũkũreherwo mbeca, inyuĩ oyai mbeca, no rĩrĩa mũgathiĩ gũthurana, thiĩi mũthure andũ arĩa mũĩ atĩ aya nĩo makamũteithia thutha wa ũhoro. Koguo ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ twĩrutĩire na nĩ tũrera andũ onokorwo tũtirĩ na mbeca nĩ tũgũka. Bata nĩ mũthikĩrĩrie kĩrĩa tũkũmwĩrĩra na tondũ ithuĩ twĩ ready gũ transform bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, reke twĩtĩkĩre kũnyitanĩra. Tiga kũnyona tondũ ndĩ mũnini ũkona atĩ ndingĩhota. No kĩrĩa kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ reke tũrore nũ ũkũhota gũteithia tondũ twanamathura twanamathura twanamona na ona arĩa marĩ ho nĩ tũĩ ciĩranĩro iria twerĩirwo nene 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 no ũmũthĩ rĩ nĩkĩ tũngiuga tuonete. Njĩtagwo Jim Ireri na ndĩ mũikari wa gũkũ. Niĩ personally ndingĩthura mũndũ ahete mbeca tondũ kũhe mbeca nĩ kũhaka nĩguo ndĩmũthure na ũtongoria nĩ tofauti na ũteti. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo acagũrwo hatarĩ na mbeca ona ĩrĩkũ arutĩte tondũ kũruta mbeca nĩ kũhakwo nĩguo acagũrane. Kuga atĩ gũcagũra mũndũ nĩ ũndũ wa mbeca iria araruta nĩgetha acagũrwo nĩ ũcio ti ũteti. Wagĩrĩirwo nĩ gũcagũra mũndũ okorwo nĩ maendeleo marĩa arathiĩ gũgwĩkĩra ona atarĩ na mbeca wagĩrĩirwo nĩ kũigua ciugo ciake no ti kũhakwo nĩgetha ũcagũre mũndũ tondũ niĩ ndingĩcagũra nĩ ũndũ nĩ ũndũ wa kũheo mbeca nĩ mũndũ. Niĩ ngaheo ũrĩa ngacagũra ona akorwo kĩrĩa ũrĩa ngathurana ona akorwo nĩ gĩtĩ gĩa president niĩ ngacagũrana nĩ mawoni marĩa atwĩrĩire no ti mbeca no ti mbeca niĩ mbeca cio ndioya cia siasa niĩ. Ũngĩũka na warĩrie andũ wega ona ũtarĩ na mbeca nĩ megũgũcagũra na kũringana na irĩkanĩro iria ũkũmerĩra no ti mbeca. Duncan Kasuki. Nafikiri mtu hawezi chaguliwa sababu ya pesa, na nafikiri pesa inatumika but unajua inatumika kwa hiyo pesa wanatumia watumie kwa maendeleo, na mtu lazima aonekane na wananchi amewafanyia nini.